Thabarĩ ya kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ũregani mũnene na mũno makĩria kuma kũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro ũndũ ũmwe na Kenya makiuga watho ũyũ nĩ ũrahinyĩrĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Kuma rĩrĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna yambĩrĩirie gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ megiĩ mũtaratara wa kĩgĩna, gũkoretwo na ũregani, ikundi itiganĩte na andũ kĩũmbe arĩa mekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno makĩregana na watho ũyũ. Almost nothing positive to say about this bill, if I'm being honest. Be a solution to a problem. Don't create a problem on a problem. Don't kill our people. Mwena-inĩ wake President William Ruto akoretwo akĩhinyĩrĩria ambunge a mwena wa thirikari mahĩtũkie mũtaratara ũyũ, ũndũ ũrĩa wakinyanĩire thutha wa ambunge 184 kũhĩtũkia gũkũ na ambunge 88 makĩregana naguo. This budget will hurt them where it matters most: food, medicine, fuel, cost of living, and many more, as has been outlined. We are reminding Kenyans they are not helpless. The Constitution gives you sovereignty. Let us wait, and if the voices of the people are not heard, people must exercise their sovereignty. Ũndũ ũyũ nĩguo ũracũngĩrĩirie seneta wa Busia Okiya Omtatah gũthiĩ igoti-inĩ akĩregana na kũhĩtũkio kwa watho ũyũ, akiuga mbunge ya Senate ndĩanyitire itemi harĩ kũhĩtũkio kwa mũtaratara ũyũ, akiuga watho nĩ wagararirwo. Bill bado ni mbaya kwa sababu wameweka kule mambo ambayo inahusiana na ugatuzi, alafu hiyo bill haitakuja seneti. Kama bill haitakuja kwa seneti, watoe kila jambo ambalo ni la ugatuzi. Hiyo kesi sitatoa. Hizo pesa zenu, nendeni mule pesa zenu. Wakenya wapate haki yao. Na jambo la uchungu sana ambao wanatumwa ni watu kutoka hapa Bungoma. Na ũmũthĩ mũcirithania wa igoti nene Justice M Thande nĩ athanire watho ũyũ ũrũgamio na ndũkambĩrĩrio kũrutithio wĩra nginyagia cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ Omtatah ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Taxation has to be as provided in legislation. So the executive is supposed to propose. But what is happening right now is that the power to tax has gone to the executive. They are like talking in a manner that they are not proposing or requesting. They are talking that whether you like it or not, you'll have to do ABCD. So that power does not reside with the president or the cabinet. It resides in parliament. Agĩkinyanĩria itua rĩake, Justice Thande nĩ augire nĩ aiganĩrĩte atĩ ihoya rĩa seneta Omtatah nĩ rĩkinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Not be taking money from poor people to go and start, to go and pay off money that was stashed abroad. So that the next frontier is going to be a difficult fight over the debt, because we are not going to be paying debts that we don't know, and that has to stop. So the debt register from 1963 to today must be audited to ferret out odious debts, and if there are debts that were taken by individuals, let those individuals pay. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.